Ndagĩka nini thutha wa thaa 4 cia ũtukũ, maabitha a thirikari ya kaunti ya Nairobi magĩitĩka kũhĩtana na arĩa morũraga na gũkoma mĩkĩra-inĩ ya barabara taũni thĩinĩ. Recently we were dealing with muggers, now we are dealing with the chokoras and the street families. We want to rescue them to better places where they can live. Maybe they can be rehabilitated and changed to good citizens. Rĩrarĩ ihinda rĩa kagũrũ ndeithia, amwe ao makĩgeria gwĩthara matigaikio ngono. Angĩ marokagĩrio toro makĩoneka gũtukanĩrwo makĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Makĩrĩkia mũngũrũrio ũyũ, makĩria ma andũ 200 matukanĩte andũ agima na ciana nĩ maraikĩtio ngono. Amwe ao makĩgeria gwĩtetera marekererio makiuga manyitĩtwo kĩmahĩtia no gũtirarĩ na wa kũmathikĩrĩria. Wameacha dawa zangu hapo wanipe. Si hii ndio moja. Hiyo ingine nimeambiwa na wananipewa wakakataa. Hapo wananibeba kama mimi ni chokora. Mimi si chokora. Ona gũtuĩka amwe a andũ aya maciarĩirwo gũkũ barabara-inĩ, angĩ ao nĩ kũra morĩte mĩciĩ-inĩ magoka kũraraga barabara. Sana na wao, alafu nikaiba simu. Ukaiba simu? Iba ya jirani. Na nikakuja tao. Nikitaka nikipata chance naweza rudi home, naweza rudi. Most of the street families and the chokoras are from the neighboring counties, not necessarily from Nairobi. Kũringana na Mbaya kuma haha nĩmekwamũranio nĩguo arĩa makinyĩtie mĩaka 18 mahingũrĩrwo thitango nacio ciana itwarwo mĩciĩ-inĩ ya kũgarũrĩra mĩtugo. Wale wako zaidi ya miaka 18 tunapeleka kotini kesho asubuhi, au wako chini ya miaka 18 tunapeleka kwa hizo vituo za watoto. Mĩhang'o ĩno ĩratuĩka nĩ ĩgũthiĩ na mbere o nginya matigĩrĩre mũciĩ wa Nairobi nĩ wathera na wacokia riri wa gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.